Thukuru-inĩ wa secondary wa arĩa marĩ na mathĩna ma kuona Thika, turacemania na Ann Njuguna, mũrutani wa ithomo rĩa ũrugi, ũtheru na motaro, gũkũ arĩ na kĩrathi kĩa arutwo ma form 2 na form 3. Good morning, class. Good morning. How are you? Mathomo ma ũmũthĩ nĩ ũcenjio wa mĩĩrĩ kũrĩ airĩtu na anake rĩrĩa marakũra. Niĩ kĩrĩa kĩngenagia mũno gũkũ nĩ gũtuĩka atĩ ndĩrathomithia ciana blind, na nĩ aingĩ mũno manatuĩka kĩndũ in society. Mathiaga university, nĩ mathiaga colleges, nĩ meteithagia ona ngoro nĩ talent ciao, ĩago tarĩu aya music for example, nĩ meteithagia reke ngwĩre. Ann oigĩte mũgarũ na arutani arĩa mathomithagia ciana iria irona, mathomo mamwe ta ma gũtarĩria nĩ makoragwo na ũtiganu, amu no nginya mũrutani eingĩrie iratũ-inĩ cia mũrutwo. Akinya nĩ rĩu physical changes, like no njoe kaũndũ kamwe ta menstrual, rĩu ũkona rĩu airĩtu kũ explain ũhoro wa menstrual na hygiene, tondũ rĩu tũthomithagia ciana ciĩ mixed, rĩu nĩ agĩa rĩngĩ na shyness ka mũthemba. No rĩu nĩ harĩ kwa mwarimũ athiĩ na mbere na kũma encourage meke atĩa matuĩke open, na rĩu na kĩu no yo part ya gĩkeno kĩrĩa tũkoragwo nakĩo, tondũ eventually wa mu encourage watuĩka mũrata wa, in fact watuĩka mũrata wa ciana ici nĩ mahotaga kũlearn nĩ mahotaga gũthoma wegega. Arutwo magĩtarĩria makinya marĩa makinyũkithĩtio nĩ arutani ao, maugĩte kũrĩ o arutani makoragwo ithenya-inĩ rĩa mũrutani na mũciari. Biology, maũndũ ma practical marĩa mwaretwo gills mũbutie, frog, indo ta icio nĩ weird tondũ ndĩrona nĩ ndũ ũrabutia. Rĩu ĩyo ndĩkorwo ndĩrona nĩ njega tondũ nyende gũthomera medicine, even if no nyũmũ no ngũmĩthomera, na kũngĩkorwo na ũndũ ũngĩ mũritũ nĩ tuseme ta physics kana chemistry, ithuĩ tũtithomaga yes. Nona subject ta icio kũringana nĩ njũĩ no mbote, no tondũ nĩ cia gũtũmĩra maitho ndũngĩbota. Arimũ gũkũ makoragwo mega, kwanja rĩu ta acio a counseling, rĩu wamera mathĩna maku ndegũthiĩ akĩraga andũ angĩ, ekwaria tu nawe, ĩgakorwo ĩ secret, ndekwĩra mũndũ. Kuona nĩ wĩra ũrabatara kũũmĩrĩria na wetereri, mũnini wa mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Simon Kamau oigĩte gatagatĩ-inĩ ka arutwo 400 arĩa marĩ thukuru-inĩ ũyũ, 300 matirĩ na ũhoti wa kuona ona banini, na aya kaingĩ mateithagĩrĩrio nĩ arutani. Ĩrĩa ũrona mũndũ aratwarithia ngari, ũkona rubani aratwarithia ndege, ũkona engineer araka nyũmba, architect aka design nyũmba, mwarimũ adizainĩte andũ acio othe mahĩtũkĩire moko-inĩ make. Arutani aya morĩtie arutani thĩ yothe kũthiĩ na mbere na kwĩrutĩra wĩra-inĩ wao, amu nĩ kumana na wĩrutĩri ũyũ ngoro ciao ciinũkaga ciiganĩire. Ũrĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra arutani thĩ yothe, maya no mamwe ma mawĩra marĩa arutani marutaga kuma ngoro-inĩ ciao, makiuga gĩkeno kĩao nĩ kuona matunda ma wĩra wao kũgerera arutwo aya. Ngĩribotera Inooro TV, ndĩ thukuru-inĩ wa secondary wa arutwo arĩa makoragwo na mathĩna ma maitho, Thika, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Masi, wadi ya wa Mũrĩithi.